Nĩ harĩ bata wa gũkorwo na tabarĩra cia gũteithĩrĩria mwana wa mũirĩtu kwĩmenya makĩria ikereka-inĩ rĩrĩ imwana iria marathomaga nacio irĩ ikereka-inĩ rĩa kũrua. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie gĩkundi gĩa FALLEC gũtabania gĩthomo kĩa mwana wa kairitu thukuru-inĩ wa Mountain View Kasarani. Mũtaarani Regina Wanderi akiuga mwana wa kairitu matukũ tũrĩ akũrĩirwo maitho nĩ mũgwati kĩhĩri. Tukamatwara thikũ 8 cia kũmathomithia. Mũtumia no expect gwakorwo hana atia as a mother. Tukagĩa na kiugo kĩmwe gĩtagwo womanhood. A woman, that femininity. Mũtumia nĩ kĩ? Mũtumia ara expect weke atia? Tũgĩkathomithia ũhoro ũcio wothe, ũhoro wa sexuality awareness, ũhoro wa kũruga nĩ tũrugĩte gũkũ, tukaruga nginya pilau, tukaruga ũhoro wa kũruga mũtumia kwĩbanga, kwaro marĩrĩ, kũiga tũkuo twake twa thĩinĩ na kũrĩa kũngĩ guothe twĩ twega na kuga no ĩtarĩ ya gwĩcunia. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩtukanĩtie ũndũire harĩa airitu aya marauga mehĩtwa kanyũmba-inĩ gaka ka magoto makĩhĩta kwĩyeherania na maũndũ moru, gwĩkĩra kĩo mathomo-inĩ, gwathĩkĩra aciari gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Maturity is not about age, it's about character, commitment and choice. For all the girls who would like to be here, it is really beneficial. You learn a lot of life skills from people who have experienced, and I never came to learn about such things as a girl, and me being young, it's being helpful in life skills. Let's say in high school, I can be able to fight for myself and know what is right. Like Paul's repel. Ayetu egini makao makigiana na aciari ao muno me adolescence. Mwana teenage kuma 13 years to 19. Makoragwo na mathina maingĩ muno. Nĩ ũndũ wa lack of information ya sexuality awareness na relationship. Na mĩĩrĩ yao nĩ ĩkoragwo ĩna urgent drive towards the opposite sex. Ũguo makome na mathina maingĩ muno. Nikĩo magĩa na ũhoro wa masturbation. Tondũ lesbianism is all about masturbation. Na rĩu twamathomithia nĩ matuaga matua ma gũikara memenyete. So we take them through a process called self-realization na memenya magatua matua mega. Airitu 20 nĩo makoretwo tabarĩra-inĩ ĩno makiuga na mahotete kwĩra atarani maũndũ maritũ marĩa matangĩhota kwĩra aciari ao, kũrĩa mamandĩkagĩra na gũcoka kũmacina ta njĩra ya gwĩtigithũkania namo. Kuna vitu atungeza kuambia wazazi wetu, like opening with our parents, but twekokore we were able to communicate to them and tell them how we feel. Mwĩnĩro wao aciari moigĩte ũreri wa matukũ maya ũrĩ na moritũ amu ciana irathoma maũndũ maingĩ na maritũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na gũkinyanĩria matua maingĩ, na harĩ bata wao kũrũngwo icũrĩ matanora. Tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno twĩ mũciĩ tũremagwo nĩ kwĩra ciana, ona kanitha-inĩ nĩ kũremaga, nĩ tondũ ũkoraga twĩ kanitha-inĩ tũtithomeire gũkorwo twĩ peer counselors. Tumeraga ũrĩa twaiguĩte, ũrĩa twarerirwo kana ũrĩa tuonaga. Ipindi ingĩ ciũkaga social media-inĩ cikuhana ta iramatenjera, ona games imwe ciana citũ irathaka nĩ ona nĩ games nginya iramalead to suicide kana manda kana maũndũ ma mĩthemba ũcio. Koguo ũkĩrera Gen Z waku no nginya ũcooperate nake. Rĩu ti harĩa atĩ wa gũthũkagĩra ciana, haha nĩ ũikara nake haha kwa haha ũmũtare na no akwĩre ca na akwĩra ca ũgathikĩrĩria na ũkamenya akwĩra ca nĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.